Maria tukuhaririirie inoro hwaine. And in unholy hours, and disposed in an improper manner, because it was being done in a clandestine manner, possibly because there was monetary gain. Andu atandatu guikio ngono uthuthuriaini wa miririe thikuritio Kericho. Nimemsukuma, nimemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego. Gachagua kuingirira Ruto ni kuingirira maundu ma nyumba yake. And I want to tell them it will not be possible to sabotage the Niko Kadi program ya vijana wa Kenya. Hata kama tunaiba kitu ingine yeyote, tusiibe mfumo ya vijana ya Niko Kadi. Dede nyarokoria andu ethi mathie na mbere na kwiyandikithia taikia kura. And the chair of the G7 this year is going to be France. And they have invited Kenya to speak on behalf of this continent. Your Excellency, we have offered that during the state dinner on that day, you allow us to mix French wine and Kenyan tea for Tosi. Na President kuria mafarodhi kwendia bisha jaga ya furuli kuria matumitwo wira. Ni tariki 28 mweri wa gatatu ari muthenya wa Jumamothi ngihokate ni uthiete na mbere na gukorwo uri mwega kuria guothe uri riu ciehanda thaa imwe cia hwaini ndoka niguo ngoro ngikumenyithia mohoro ma inoro hwaini na ririkana muthenya wa umuthi wona ciehanda thaa 3 nirio tukoragwo na ndereti ya micii itu no kwa ihinda riri tukomba tuingire mohoro-ini mutauritu na njira ya Shikoni Lizu Wangari na ni njitagwo wa Mbui wa Macharia na tukiambiriria andu matoikaine ni makuite mutino-ini wa farafara urio kuruhanitie roli na ngari ya ukui wa muingi ya athi. Mutino uyu hanikite farafara-ini nene ya kuma Nyeri guthie Nyahururu kuria roli ikumite mwena wa Muiga ikuite ngu na matatu yo ikumite mwena wa Nyeri iguthanite kiongo gwa kiongo. Mihango yo honokania no irathie na mbere na nitugukumenyithia uria turamukira mohoro maya. Ripoti yake hahau tugithie na mbere maafitha o thuthuria ni maikitie ngono andu angi ana na gukinya namba ya aria anyite gukinyiria andu atandatu magikuruhanio na miri 33 irironekanire kaburi-ini ka muingi mwena wa Kericho. Kuringana na minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen, thirikari ni ihotorete gutigirira ati ni ya thuria kiria kirathire na mbere na mundu wothe ukuonekana na mahitia ni agutacukirio makinya marumu ma kiwatho. Uthuthuria wa miri wonanitie ati miri imwe gatagati ka miri ya ciana irari na nguraro cia mutwe undu uria utumite ciuria cia niki kirarire ciana ici kwiyumiria. I must say here that what happened is not acceptable. There was a court order for disposal of unclaimed bodies from Nyamira Referral Hospital, and that court order specified exactly the number of the bodies that were supposed to be disposed. It was not supposed to happen in darkness, and the county government of Nyamira, especially the one in charge of that referral facility, unfortunately organized in a clandestine manner a burial that happened here in Kericho in a private cemetery owned by NCCK, and in unholy hours, and disposed in an improper manner because it was being done in a clandestine manner, possibly because there was monetary gain. And also we have now established that the bodies are more than the ones that the court had ordered. The people who are responsible, some of whom have already been arrested, will face the full force of the law, and about 6 people have been arrested so far, and investigations are ongoing. Once investigations are complete, I will make an official statement on this issue. And it's important for every Kenyan to know that disposal of bodies, or when someone has passed on, there is a procedure, there is a license, there is information that you might get, and you must get the support of the security team of the place where you are undertaking this burial.
Komishoni ya ithurano na mihaka IEBC niyanirire mutaratara mweru wa wiyandikithia wa aikia a kura kuma tariki 30 mwambiririo wa kiumia giukite. Mubango uyu ugutafanio kwa ihinda ria thiku 30 o muthenya nginyagia tariki 28 mweri wa kana. Mubango uyu wa IEBC ukite o riri ayuthi kuma kaunti-ini itiganite makoretwo mihango-ini ya kwiyandikithia rungu rwa kambini ya Niko Kadi. Kaunti-ini ya Embu andu ethi nimeyumiritie kwiyandikithia ta aikia a kura na kuria kanitha gukorwo muhari-ini wa mbere kwira andu moe kura. Mwandiki witu Njoki wa Mwangi ena riboti makiria. Ayuthi momete na kambeni ya Niko Kadi, komishoni ya ithurano na mihaka IEBC niiraneire kuruguria mubango mwandanduku wa kwandikithia a Kenya uria utanyitwo gutafania kwa ihinda ria mweri umwe. Kuma tariki 30 mweri uyu nginya tariki 28 mweri wa kana ukuhanika kundu gutiganite. IEBC yugite andu no meyandikithie nginya ward-ini cia kaunti kuringana na uria macini cia kwiyandikithia ikuoneka. Wiyandikithia uyu oho ni ugukorwo ugitambio mathukuru-ini ma iguru na ma university icigo-ini cia bunge itiganite. Mihango ya wiyandikithia no igutwarithio na mbere Huduma Center-ini ciothe, nyumba-ini ya Anniversary Towers muciĩ-ini wa Nairobi, oro hamwe na mawabici ma IEBC icigo bunge-ini ciothe. Gukiri uguo IEBC yugite kuria kwina ithurano nini, mihango ino ndigukorwo igitafanio. Na kwa kaunti-ini ya Embu andu ethe ni maikitie ritana kuri makanitha manyitirire kambeni ya Niko Kadi iria iratanyo kuguciriria andu aingi na muno mbeu njithi moe kura riri twerekeire githurano kia mwaka ukite. To the body of Christ, I know there are many churches, global ministries here in Embu. It's quite a big town. The same people that come to church to give offering and tithe are the same people outside there that go to build a better economy. So I'm appealing to the pastors. Allow your people to come out and register as voters. As much as they are kingdom citizens, they are also Kenyan citizens by birth, kingdom citizens by salvation. So I'm requesting to, my request is to all pastors. I saw one of the pastors trying to demonize this process, saying, actually, Billy, that God showed him in a dream that this is a demon called Tukokadi. Well, stop that. Stop lying to people. Ayuthi aya maugite wongerereku wa wiyandikithia wa kura uguteithiriria andu aingi gukanyita itemi githurano-ini giukite na kumahe kanya ga kuheana mwerekera wa wathani wa bururi. Undu wingi no mbere IEBC at least mabote gukorwo maina mass registration. Mundu uri macinani nginya taina tigiti abote gukinyirwa ni ndeto no kuria macinani nike nabote gwacekura. Ritana riri kuri kanitha riukite o riri kuri na ciuria kanitha-ini imwe kana kambeni ino ni ya bata guku ayuthi makiuga kwiyandikithia niguo muthingi wa gutigirira andu aingi uria kwahoteka ni maikia kura githurano-ini kinene. Ngeomba IEBC kama kuna uwezekano sisi kama vijana hata tukisema tuko Kadi, kuna wazazi wetu pia wangeweza taka kutuchagua, lakini hawana uwezo kwa sababu hata wao hawezi kasirika tukifaulu. Tungeomba IEBC mpeleke hii strategy ya Niko Kadi huko mashinani, hata kama ni door to door. Pesa ziko nizitumike vile zinafaa. Gerifotera Inoro TV, Jetagwo Njoki wa Mwangi. Nĩ ngatho Njoki wa Mwangi. Na rĩu tũkwamba tũcoke ikinya na thutha tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa andũ matoĩkaine makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũkuruhanĩtie rori na ngari ya ũkuui wa mũingĩ ya thĩ 14. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte barabara-inĩ nene ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu kũrĩa rori ĩkumĩte mwena wa Mũiga ĩkuĩte ngũ na matatũ ĩyo ĩkumĩte mwena wa Nyĩrĩ igũthanĩte kĩongo gwa kĩongo. Mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia o ũrĩa tũramũkĩra mohoro maya. Tugithii na mbere mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro niorotetie atongoria aria marageria guthoga mubango wa andu ethi wa kuoya kura mari kimumu uria urananio ta Niko Kadi. Ndindi oritie andu ethi gukinyira hau na guthio na mbere na wiyandikithio uyu no iguru wa mothe gugatua matua mabata githurano-ini kia mwaka wa 2027 Gitonga wa Wambui eno horo uyu makiria.
find strength in sacrifice. Mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro ni okiriria atongoria amwe thirikari-ini makiria aria marageria kwirigitania na mubango wa woi wa kura uria ratongoria ni andu ethi na kunanio ta Nico Kadi. The people in government are trying to associate themselves with this program that is coming out from the young people of Kenya so that they sabotage it. And I want to tell them it will not be possible to sabotage the Nico Kadi program ya vijana wa Kenya. Hata kama tunaiba kitu ingine yeyote, tusiibe mfumo ya vijana ya Nico Kadi. Ndindi oreti andu ethi gukinyira hau na matikageria kurika mutondo-ini wa uteti utari na njira na iguru wa mothe agitogeria itanya ria andu ethi kuoya kura makiria mwerekera-ini wa githurano twerekeire. Malaini zinapangwa zinakaa hivi. Na kuna watu wanaona vijana wamepanga line wanachukua kura, wanaanza kutetemeka. Vijana wanawaambia mtatetemeka bado hamujaanza. Wako registered na wanajihami vizuri kufanya ile wanataka kufanya next year. Na mimi nikiangalia naona kile mnataka kufanya. Ndindi ni oretie thirikari gwikana mituki na kwanjia gwicurania cia ukunderu wa maguta makiria kumana na mbara ria thie na mbere bururi-ini wa Iran. Ndindi akiuga niguo thogora wa maguta ndukambate, thirikari ibatie kweheria igoti ria maguta kurehe thairira na oho kweheria ciringi 7 harĩ lita iria ciagathikirwo mwaka-ini wa 2024. Serikali mapema mufanye kama serikali zingine za ulimwengu. Nchi ambayo haitoi mafuta, ile kitu unafanya ni kuangalia levies and taxes. Kwa sababu wa Kenya wakigongwa sana, viwanda zitagongwa na bei ya maisha itapanda. And I can assure the people in government, this will not be a very good situation even for you in government. Ndindi augite thirikari yaga gwika thogora wa maguta ukwambata na njira nene, undu uria ukwambatiria thogora wa muturire ona makiria. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gitonga. Tugithi kuria mwena wa Girigiri gutumukite gicanjama nyumba-ini ya kuigamiria thibitari munene wa Girigiri kaunti-ini ya Naikuru thutha wa andu a family mwena arata gutitimura arimu kuma thukuru-ini wa muthingi wa Gilgil Hills Academy kurumirira maumirira ma ndagitari muthurimi wa miri kuheanwo kuri family ino. Gicanjama gitumukire iguru ria gikuo kia mwana wa kahe wa miaka 3 Faiz Faraji na uria thukuru uyu ugite arakuire kumana na kugwa githima-ini gia thamaki. Tweria family ira kararitie Robert Wamaina ni mwandikitwo kuma na kaunti-ini ya Naikuru na ni atuhaririirie riboti ino. Alimu a thukuru wa mundu kiumbe wa Gilgil Hills goko kaunti-ini ya Naikuru mauma na ihinda irito thutha wa maumirira ma ndagitari muthurimi wa miri. Andu a family ya mutigaire Faiz Faraji kahe ka miaka 3 karia karakuire muthenya wa ira kare thukuru-ini makiaga kuiganira na maumirira muthurimi uria utafanirio mwiri-ini wa mwana wao. Shule unasema mtoto alidrown kwa maji. Na mtoto akifanywa postmortem kila kitu ukiona kwa mwili ya mtoto hana hata tone moja ya maji. So tunajiuliza huyu mtoto alianguka aje kwa maji? Alidrown aje? I was there, mtoto akifanywa postmortem na hakuna hata tone moja la maji. Huyo mtoto amepatikana na chakula ile alikuwa amekula asubuhi. So we disagree with the report of the pathologist. Kwa sababu hiyo ni kama wameongea na shule na hao walimu. Na tunataka and we want the DCI akuja investigate imaneno. Kuringana na ripoti ya uthuthuria mwiri-ini uyu yonanetie mwana uyu arakuire kumana na mahuri make kugucia mai. Indi kuringana na ripoti ya ndagitari mwiri wa mwana uyu ndunonania handu arakuire ni wingi wa mai. And we want the class teacher and the principal to be arrested. Watu wabie ni nini iliua huyu mtoto, because sisi kama familia tunajua huyo mtoto maybe aliuliwa akapelekwa kwa maji wakaanza kuzigizia maji. Huyu mwanafunzi alipatikana katika fish pond yetu. Alikuwa ameripotiwa kupotea kwa muda mfupi na alipatikana anaelea kwa maji. Na baada ya hapo tukamchukua haraka tukajaribu kumpatia huduma ya kwanza.
Tulipoona ya kwamba haikuwa ikiwezekana, tukaamua kukimbiza hospitalini tukiwa na matumaini ya kwamba angeokolewa. Ngorani hari ndumiriri iria family irahetwo muthenya wa ira igie mwana wao na iria icokete kuheanwo ni thukuru uyu igitiga family ino na ciuria ndito na gwikwa kuri na maundu na ndumiriri cia bata iria irahithirirwo iguru ria gikuo kia mwana wao. Class teacher alipigia simu around saa 7 na 50 akiniambia mtoto afeel poa leo ako down mbaya sana. Ati amepeleka hospitali nitume mtu wa around aende muangalie. Ku receive call ni principal ni principal ameniambia ni principal ya Gilgil Hills ati mtoto yangu ameanguka kwa maji lakini ameumia kidogo. Viatu hatukupata, nguo hatukupata. Tumbo ingekuwa inanuka hiyo fishpond. Hakuna kitu kama hiyo. Juu huyo mtoto maybe alipelekwa hapo akiwa amekufa. Wasituambie ati mtoto amekufa na maji. No, they know what they did to our child. Ngiribotera Inooro TV kuma Gilgil County ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ripoti yake hau tugikihoka mwana ucio ni ukuru akiona akioto giake na tugaicaka ya na family yo tugithie na mbere mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua no athiete na mbere na kumenereria thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ati thirikari yagite mwerekero wa gutongoria bururi akiaria hinde icera ria kiria thiku igire county ni ya Kirinyaga. Gachagua oritie President William Ruto gutiga kuingirira family yake oho akiuga ati mung'ethaniro ugutigirira ati thirikari ya Kenya Kwanza ni ainuka. Mboni wa thuku no rataliria akiambĩrĩria icera rĩa thikũ igĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua atuĩkanĩtie icigo ithatũ cia ũmbunge, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea hamwe na gĩa Gĩcũgũ hamwe na Kirinyaga ya gatagatĩ, na kũrĩa athiĩte na mbere na gũkĩrĩra ũtongoria wa President William Ruto gũkũ akĩhũrĩra ndebe kĩama kĩa DCP. Gachagua akĩũria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũmũteithĩrĩria harĩ kũingata thirikari ya President William Ruto, akiuga atĩ nĩ ĩremetwo nĩ wĩra wayo. Mwaka mũkurigiti nĩ agakorwo eremene ta President wa gatandatũ wa Kenya no itu. Ni mega na makarugama na rigiji. Wangapi wanasema Kasongo ni one time. Augĩte atĩ President William Ruto akoretwo agĩthiĩ na mbere na kũhĩngĩca mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ, na kũrĩa orĩtie athiriti yake matikaheo kanya ga gũgakorwo wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 2027. Harambee! Wasaliti wote! UDA! Wilubaro! Gachagua agĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra atongoria a gĩcigo gĩkĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza, na akĩhĩta atĩ nĩ agũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra nao na gũtigĩrĩra atĩ matigathurwo mwaka-inĩ wa 2027. Soprano na Kasongo afagiliwe. Gachagua akĩũria President William Ruto kweherera maũndũ megiĩ igai rĩa mũciĩ wake, na kũrĩa augĩte atĩ we ndakoretwo akĩmũigĩrĩra ta mũndũ kĩũmbe. Huyu Kasongo nimefinya yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego, amechanganyikiwa, amesahau mambo ya Kenya, anaongea mambo ya familia, anaigilia familia ya Gachagua. Alijaribu kugawanya mlima, nikamkataza. Sasa ameshindwa kugawanya mlima, anafikiria atagawanya familia ya Gachagua. Wewe William Ruto, wewe hapana chief, hapana mzee ya mtaa, hapana wa familia ya Gachagua. Wewe uko na familia yenu ya Karajin, kwenda ongea mambo ya familia yenu, hapana igilia familia ya watu hapa mlimani. Waguo ndo namane meni utongoria matikana matikadhie. Waende wasiende. Ni wauaji si wauaji. Sheria kwa kadi, na kadi ni moja ya Kasongo, ni red card. Kadi ni red card. Gachagua ndanatigithĩria hau kuona atĩ nĩerekeirie mĩguĩ yake ya ũteti kũrĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki, na ũrĩa augĩte atĩ nĩatiganĩirie gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya na njũragano ikoretwo igĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Meru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Mboni wa Thuku.
Nĩ ngatho Boni wa thukuru na tũrĩ kũ umwe ya mũrutwo ũmwe wa kĩrathi kĩa grade ya 6 thukuru-inĩ wa Kĩaũmbũi nĩ akuĩte thutha wa ngari ĩrerĩkana yuma thibindi kũmũgũtha na gũcoka kũgaragara barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ maugĩte atĩ ngari ĩno ĩteire mwerekera na thutha kũgũtha mwana ũyũ, gũkũ aikari makĩũria gwĩkĩrĩrwo mĩhĩnga mwena ũyũ na nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno. Boni wa thukuru ena ndeto makĩria. Mihango ya ukui barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ mwena wa Mwea nĩ thararĩte kwa ihinda thutha wa mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya gũtetia kuongerereka kwa mĩtino barabara-inĩ ĩno thutha wa mũrutwo wa grade 6 gũkorwo agũthĩtwo na kũragwo. Aikari makiuga atĩ ngari ĩno ya mũndũ kĩũmbe yuma ihenya-inĩ ĩgĩthiĩ mwena wa Mwea na rĩrĩa ĩteire mwerekera na kũraga mũrutwo ũrĩa uma mũkĩra-inĩ wa barabara. Accident ĩno yokĩka ngĩonaga harĩ rori yamba kũgwa harĩa rũgongo harĩa mũrona igũrũ, nayo ĩno yoka nĩ ũndũ wa jamu ĩyo rĩ, nake yoka furaĩte akora kana gakiuma cukuru haha akagaragarĩra na mwana ũcio arĩkia gũkua. Ũngĩrora area ĩno twĩna cukuru, twĩna makanitha na tiemwe kana igĩrĩ, na itũra rĩrĩ rĩtũkoretwo tũkĩũria mũno ũhoro wa gwĩkĩrĩrwo bump na tũtikĩagĩaga andũ a gũtũthikĩrĩria. Thaa ici nĩ gwagĩa accident ya PI nĩ ũndũ wa ngari ĩno ĩgaragarĩte na hathutha, mwana kiuma cukuru ya mũgwĩra na yatuĩka ya kũmũraga. Kĩoguo tũkoretwo tũkĩrwo nĩ thirikari nĩ gwĩkĩra bump, no ũndũ ũcio makoretwo magĩtwĩrĩra mategwĩka. Kĩoguo tũroria thirikari ĩno tondũ yugĩte nĩ ya gwĩka maũndũ ĩkĩre bump ona ihenya ũguo kwahoteka, tondũ ũguo tũrenderea gũte mĩoyo na ũguo tũrathiĩ tũgĩte aikia a kura. Ndereba ũrĩa uma na ngari ĩno agĩthara kuma na mũingĩ ũrĩa uma na matũkũ ya. Tumekuwa tukiobserve ajali ambazo zimekuwa zikifanyika hapa kiolela. Sana sana kumekuwa na hizi probox ambazo zinabeba miraa, na pia tumekuwa tukiona ya kwamba wakati ule mwingi ni wakati ambao watoto wanatoka shule na pia wakati wa majioni, because ukiangalia wakati wa majioni ndio mogoka inanunuliwa hapa ili waweze kuuza the following day. Aikari makĩũria gwĩkĩrwo mĩhĩnga barabara-inĩ ĩno kuona atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ kumana na ngari iria ikoretwo igĩteng'era barabara-inĩ ĩno. Nĩ gũkoretwo na accident nyingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na no mboe thirikari nĩ tondũ wa maũndũ maya matuĩke ma gũkua matuĩke ma gwĩkĩrwo bump kuma kũrĩa rũgongo nginya PI rĩrĩa tũbote gũkorwo tukithira accident tondũ nĩ twarĩkia kũruci mwana wa cukuru, mwana very innocent, so nĩ ndĩraboya tũtuĩke twa gwĩkĩrwo bump. Mũingĩ ũgĩcakaya kuongerereka kwa ikuũ iria ikoretwo ikĩhanĩka kaunti-inĩ ĩno kuona atĩ kwa ihinda nĩ makoretwo makĩringwo nĩ ngari barabara-inĩ ĩno nene ya Embu gũthiĩ mwena wa Mwea. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gathoge kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa thukuru. Na thutha wa riboti ya Boni wa thukuru yake hakuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, twambe tũikĩrie oro hanini no nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ koguo ndũgathiĩ kũraya. Magaraine ya Kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuku yao. Emelok nanana nelelek yara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Kai, ni thengio. Nĩkũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake. Nĩgetha rĩu tũramataga indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarorayo rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ti mũgũnda wa Edeni. Ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Abugi, rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo.
oguo muraiguite ni muona niguo kuhuana mai na thitima ni muona ciekuo nacio beacon ciikiritwo wega ironania okea nayo barabara ya Lamino irakwo ikugerwo hakuhe na mugunda na broti ici cina ready title deed thogora ni kuma 499 wakorwo na kiuria ukate gucokerie ukionaga tuhure thimu namba 0704 000 kana tucereka Markis Naivas building 3rd floor office number T7. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩtũkĩriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩtũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩerũgamia mũtũrĩre-inĩ. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. So, menu ito ina ido niya, honey and ginger, wings, chicken lollipop, wrapped with bacon. The wooden crosses on the right side of the highway. While there's not four of them, heaven knows. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kũhũrĩra bũrũri wa Kenya ndebe kũrĩa augĩte mabũrũri kana kũrĩa augĩte bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhanda kuona nĩ ũrahota kũrĩha mathirĩ maguo na sekta nyingĩ ithiĩte na mbere na gũkũra. President akĩarĩria mabarothi a Kenya amorĩtie kwendia bũrũri ũyũ wega mabũrũri-inĩ marĩa marĩ na gũcora mbica njagĩrĩru ya bũrũri ũyũ. Torĩkua wa Boshi aratarĩria. Kĩgomano-inĩ gĩa 19 kĩa mabarothi Kenya kĩrĩa gĩtabanĩtio gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩkuo President William Ruto arutĩte rekodi yake ya ũrĩa bũrũri ũtariĩ akiuga nĩ wĩhandĩte wega kuona ona mathirĩ nĩ ũrahota kũrĩha. 36 months ago, Kenya was counted among 6 African countries widely projected to default on their foreign debt obligations. 5 of those countries defaulted. Kenya did not. President agĩthiĩ na mbere gũcora mbica ya bũrũri mũgacĩru na wĩhandĩte akiuga bũrũri nĩ ũkũrĩte makĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 2 mĩthiru kũrĩa ugĩte ona ciringi ĩrĩ na thogora mwega ĩkĩringithanio na mbeca ya bũrũri wa Amerika nĩyo dola. The shilling, which was once in steep decline, has stabilized and remained steady against the dollar for the last 2 years at around 129 shillings to a dollar. Na kuona ũrĩmi nĩ mũnyiginyigi wa ikonomi ya bũrũri ũyũ, President augĩte thirikari yake nĩ igacĩrithĩtie na oho kũrũnga rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. We now have a database of 7.2 million farmers with their acreage, with the crops they undertake, with their livestock, sugarcane farmers, tea farmers.
president akiuria mabarothi aya kuhunjia uhoro uyu mwega wa riri wa bururi mabũrũri-inĩ maria matumitwo wira, akiuga mbica ya bururi muhaguku iria iracorwo nenda-inĩ cia ukinyanĩria ni njogomu. I really needed to talk to you because you are the people who will talk about our country out there. Please project the right image of our nation. You know, let's get the right image of Kenya. Kenya is not about chaos. Kenya is not about destruction. Kenya is not about all those other things. We are a serious nation. Maitho-inĩ ma President Ruto, bũrũri wa Kenya ũrĩ gacĩra-inĩ karĩa kagĩrĩire, na kwĩna mwĩhoko ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa arenda arirũkia bendera mabũrũri-inĩ mangĩ ma nja kũhunjia. G7 is going to have its meeting shortly. Yeah? And the chair of the G7 this year is going to be France. And they have invited Kenya to speak on behalf of this continent. That is how serious we are. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Muingi itura-inĩ ria Umoja gĩcigo-inĩ kia ũmbunge kia Embakasi ya ithũĩro nĩũcakaĩte nĩ ũndũ wa ũgwati wa harĩa hakĩtwo ha mũingĩ gwĩthambĩra thukuru-inĩ ũmwe mwena ũcio makiuga nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna ena ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ handũ haha hakĩtwo ha gwĩthambĩra hekĩrĩte aikaria mwena wa Umoja One Maeda makiuga nĩ ũgwati ũmang'etheire maitho kuona mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 nĩakuĩrĩire puru-inĩ ĩno ya gwĩthambĩra. Riboti ya ũthuthuria wa mĩĩrĩ na ũrĩa ũtabanĩirio thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy ũkĩonania mwanake ũcio akuire thutha wa gũtorio nĩ maĩ. Tulisikia fracas kutoka nje kuulizia, tunaambiwa kuna mtoto amedrown swimo. He's 17 years. Alijaribu aliruka depend akadrown ya kwanza, nasikia akakuja juu ya kwanza, akakuja juu he mwanake ora kwirire swimming pool ya Umoja One na tugakuona kiake nene muno. Nigikuo kingirahotire kugiririka korwo andu aria marugamire swimming pool iyo ni marari na wigiriki muiganu wakorwo magiteithĩrĩria mwanake ũcio. Aciari itũũra-inĩ rĩrĩ makiuga makoretwo makĩendekithia mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mĩtino ta ĩno ndĩrahanĩka no rĩtana rĩao marauga nĩ rĩkoretwo rĩkĩũrĩra thĩ na rĩu marenda thirikari kũingĩrĩra na kũhĩtana na ũgwati ũrĩa marauga ũmang'etheire. Tunataka kujua ni nini hatua gani itachukuliwa hapo, because as parents we are concerned na ni watoto wengi wanakujanga kwa hiyo swimming pool. So viongozi wamenyamaza, hakuna kitu wanasema. If at all swimo itafunguliwa tena, they should hire very professional lifeguards na ma lifesavers. CI meke utuiria wao mwega muno nigetha tumenye niki kirathire na mbere, tondu tutingenda gukaigwa hindi ingi ati mwana ungi no ate maisha make kana no akwire hau uguo. No nyende kuga swimming pool yo nĩ hingwo kwa kahinda gaka nĩ thondekwo tondu safety yayo ti guaranteed kuri andu marathi guthambira kundu kuu. Igeria rĩa kwaranĩria na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa mũrutani mũnene kwaga kwaranĩria na andĩki a mohoro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Umoja One Embakasi ya ithũĩro gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Arimi a mbembe kaunti-inĩ ya Trans Nzoia maratara hathara ya kũrĩma mĩgũnda maita merĩ thutha wa thirikari gũcererwo kũmarehera bataraitha ya kũhanda. Arimi aya maikĩtie kaya makiuga kĩmera gĩa kũhanda gĩkirie gũthira na matirĩ marahanda, rĩu makĩenda thirikari kũhingia ciĩranĩro ciayo amu gĩcigo gĩkĩ kĩaya kũng'etherwo nĩ ng'aragu. Masi wa Ndia wa Mũrĩithi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Icera ritũ kaunti-inĩ ya Trans Nzoia turakora Grace TNA agĩkũraria mũgũnda-inĩ wake, mũgũnda ũrĩa aratanyĩka kũbanda mbembe. Ĩndĩ rĩu mũgũnda ũyũ ũtigĩtwo ũtheri na nĩ thutha wa thirikari gũcerithĩria bataraitha ya kũbanda. Tumelima shamba lakini mbolea tujapata. Sijui tutangoja mpaka siku gani sasa ndio
tupate kupanda. Kwa ibida ria ciumite nyibeire ithatu arimi makoretwo makiamba hema makumbe-ini ma irio nyumu mateguteithika na bataraitha ya kubanda makiuga ino ni hathara ya nginya gutumira mbeca cia gutuma thabari yo. Nililima mapema kwa sababu nilikuwa natarajia nitapata mbolea, kwa sababu tuliambiwa mbolea iko ya kutosha msimu huu, lakini kufikia wakati huu mafojas nimejaza iko karibu na namba 600 na nilijasiwa tarehe 25 mwezi wa 3, lakini mpaka wakati huu hakuna mbolea. Wengine tunatumia transport, maji unatumia transport ya kukuja 300 kuenda 300 wiki mzima, wiki mbili, nani atakulipa hiyo pesa na hujapata mbolea? Wanatupatia NPK na NPK Trans Nzoia haifanyi chochote. Iko kama sasa unachukua mchanga kumwagia kwa mahindi, hiyo mahindi tamea. Hapa ndio tunagusa mmea wa mahindi kwa wingi, na tunaomba mbolea vile wanajua sisi ndio basket ya inchi, watutumie mbolea mingi kwa wakati. Sasa ona saizi wakati ya kupanda inapita na sisi hatupati mbolea. Sijui tupande bure ama tulaumu nani sasa, ama tujiundie mbolea. Mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono ugite gucererwo kwa bataraitha ni kumana na bara iria irathie na mbere mabururi-ini magatagati ka irathiro. Indi ona gukiri uguo ngunia milioni 1 ni ikinyete icukiro-ini ria meri ria Mombatha cietereire kunyagio. Hata saa hii ilikuwa itilafu kidogo kwa sababu ya hiyo fitafita yenye unasikia huko Iran na wapi, lakini meli imefika finally na iko Mombasa. Tunataka sasa kutoa hizo mbolea tupeleke kwa wakulima. So utaona we are flagging off 100,000 lorries pamoja na trains ilete hizo mbolea haraka sana, karibu milioni 1 bags kusambazwa Kenya mzima. Na ningependa kuwajulisha wakulima wa Kenya ya kwamba info itaendelea, enda kwa shamba, anza kulima. Tumelete kila kitu, mbegu tumefupisha pay na Kenya Seed tumeleta hiyo pay ya mbegu chini, na serikali imepeana subsidy ya 2 billion kusaidia wakulima wa mahindi. Maya moketerere kimera gya kubada gitigite ciumia igiri tu. Ngeribotera Inooro TV, Jitago Masi wadia wa Muriithi. Riu tukirunga ciĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee njatũkano kĩama-inĩ gĩkĩ no irathegea kũrĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nyeri Town Ngũnjiri Wambũgũ areganĩte na ũtongoria wa kĩama kĩu thutha wa gũka kũhũrĩra ndebe mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua marebe hĩndĩ ya mũcemanio wao ũrĩa mabangĩte wahũranĩri iturwa na kĩama gĩkĩ taũni-inĩ ya Nyeri wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro wabici-inĩ yake, Ngũnjiri augĩte ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ũrahĩtia kuona nĩ mandĩkĩte irua riria mamwerekeirie kuria maugite ahuraniri iturwa mabati gucokaniririo ni kiama no ti Muteti Kĩũmbe toria Ngũnjiri ekire hindi ya mucemanio uyu uria watabanirio thutha wa wabici cia Jubilee kuhingurwo Nyeri. Mwandiki witu Theuri Wambũgũ eno horo makiria. Miatuko ya utongoria kiama-inĩ kĩa Jubilee no irathi na mbere na kuneneha kuria riu uria wari mũmbunge wa Nyeri Town Ngũnjiri Wambũgũ arutite utongoria wa kiama kiu mahĩtia thutha wa kwandĩka irũa rĩrĩa mamwerekeirie thutha wake gucokanĩrĩria ahũranĩri a iturwa matiganĩte kuma kaunti ya Nyeri hindi ya mũcemanio uria watabanĩirio taũni-inĩ ĩno gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Kiama itu kigena hinya undu kina hinya tukugia hinya tweka mĩcemanio turia turekire gũkũ kiama gĩtigĩkũnengera ciringi ona ĩmwe onorugamire gikombe gya cai gitingikunengera ngofia kana material we ni uthio gethere moke ai makira wega ni guka no ruri tutabangaga moke maji kwa rihoro aka nditaki gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro. Ngũnjiri oho nĩ athonjeire mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ gĩkĩ Jeremiah Kĩoni akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona okire kwendia mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua handũ ha kũhũrĩra ndebe Fred Matiang'i wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa warĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Mũndũ wetwo Rigiji nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ o ũrĩa kũhana arĩ na o ũrĩa mũndũ ahana nĩ arutĩte wĩra tondu horo wa kuga one term iromanire na Gachagua na eraguo Kakamega ekaguo Nyeri ekaguo Mombatha ekaguo kila pahali. Kia kiama kirie ni kuona atongoria itu a kiama atongoria itu ni Matiang'i na Kĩoni ati mbere ya mari kinya mohoro ma kiama gitu maramba kwanjia kwira
andu aitu uhoro wa atongoria acia maingi kindu ta ndaigua atongoria acio magika. Ngunjiri akiuga matigwikirwo guoya ni mutongoria ona uriku kiama-ini giki kuona nio makiambiririe itanya ria ni nginyagia rihinge ta uria gatiba ya kiama yugite. So kiama itu ni kirahitia ni kwiria kwira aspirants ati matingicokanirira na nikio hau kabara kauga tiguthia na ihenya kinya twitikanire aspirants utiri handu watho ugite matingicemania ndungithira ati ni ta member wa Jubilee ndikicemania na Bogo kana na Marete kana na Kinyua member wa Jubilee urenda kurugama na kiama kia Jubilee ucoke waje kuga ati waigwa ni twacemania ni turahitia niki giki uria tigira tugucira tutigiko tugicira uria tukunina kiama ndu nikio kiama kia twenda kurugama na kino tukoyo tugicira uria kiama gikuneneha unless wina guoya tutikanenehi kiama tukeuria uria tigira kiama gitikanene. Handu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Aikari a Kagumo-ini Kandara na matura maria marigicĩirie kaunti-ini ya Murang'a ni meyumĩrĩtie kuheana mawoni mao megiĩ waki wa barabara ya kuma Mutoho nginyagia Kariti. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria wĩkĩri wa rami wa barabara ĩno nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria o rĩo. Matuka-inĩ ma Kagumo-ini Kandara nĩ kuo aikari mwena ũyũ meyumĩrĩtie kuheana mawoni mao megiĩ waki wa bara ya kilomita 15 kuma Mutoho kuhĩtũkĩra Manjũ Kagumo-ini nginya Kariti ĩrĩa mwene Kandarathi arĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũyũ. No tũrie contractor ka barabara ĩno tondũ nĩ tũkũmwĩra gwitũ ahũthĩre agĩmba gũtiga twakĩra thoko ĩno nĩ ũndũ wa atumia tondũ mandagia mboga gũkũ nĩgetha tũkahota kwambĩrĩria mboga na gũkũ tũkamarehere gũkũ nĩ ũndũ wa ũrĩa barabara ĩkorwo ĩ njega. Twĩna akina mama aciari atumia aria aitu marayo twana twina thibitari iha ya Gaica Njirũ na twina dispensary within Kagumo-ini andu acio matuhota kuhota ku access facilities icio na cito iria irenda guthoma ciumaga ng'ongo na ng'ongo no ni tondu ni magaga ringi daraca ihaha ikaiyura mai makarigĩrĩrio muthenya ucio githomo gikaga na nigetha tuhota gutwara arwaru aitu kuria ringi mari aritu ringi muni ni arwaririe mwana. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe maabitha ngũrani thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa museum nĩwe Stella Nyambura. Contractor ni atuĩkire wa kwĩranĩra ati 70% of the unskilled labor ĩgũtuĩka ya kuma gũkũ Gaica Njirũ. Economy ya gũkũ gwitũ nĩ gũtuĩka ya gũkũra tondu barabara ĩno nĩ ĩranyitithania affordable housing ici haha Makenji nĩ tũgũcoka gũke ku access tuone kana ona ithuĩ no tũgĩakĩrwo affordable housing nĩ gũkũgĩa thoko na andũ a itũra matuĩke a gũgĩtherema. No aciari mwena ũyũ nĩ macakaĩte wongerereku wa njohi cia raithi gũkũ Kagumo-ini na irabu nyingĩ na imwe nginya ciĩna marũa ma kwendia mathaa 24 makiuga andũ ethĩ mwena ũyũ na maya kũrwo nĩ kanya ka mĩeke ya mawĩra waki wa bara ĩyo wanjia. Ũkona mũndũ nĩ mũthomu no nĩ acokire agĩtuĩka mũndũ tangĩruta wĩra kũringana na gĩthomo gĩake. Ũguo ihoya rĩrĩa ingĩhoya inene mũno no korwo thirikari yekĩre ũhoro wa drugs inyihanyihe. Gũthiĩ mbere aikari a gũkũ Kagumo-ini marerĩgĩrĩra nĩ magũkorwo makĩona ũthii wa na mbere na ũgacĩru wa itũra rĩrĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kagumo-ini Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Wachira. Aikari itũra rĩa Gathingiri mũhaka-inĩ wa Thika na Murang'a nĩ mokĩrĩire mwonjoria ũmwe ũrĩa wambĩrĩirie gwaka kĩrĩa marekwa nĩ kĩaga gĩa kũrĩithĩria ngũkũ gatagatĩ ka mĩciĩ ya andũ mũgarũ na mawatho ma kũramata itũra rĩrĩ rĩa rĩrĩ. Moses Ngige nĩ woharĩrĩirie riboti ĩno. Itũra rĩrĩ rĩa riri rĩrĩa rĩoĩkaine ta Gĩthingiri no rĩu rĩtagwo Golf View Estate nĩrĩo aikari akuo mokĩte hamwe kũregana na waki wa kĩaga gĩkĩ kĩrĩa marekwĩra mwene arenda kũrĩithĩria ngũkũ. Nĩ ũkũ affect your immediate neighbors na mũruke na akoni rodents akoni maũndũ ma waste maũndũ macio mothe nĩ makoretwo marĩ in the constitution ya our association na nginya conditions iria twĩkĩrĩirwo nĩ thirikari cia lease nĩgetha mũndũ akĩgũra gũkũ nĩ amenya kĩrĩa agĩgũkorwo agĩka. Ũguo nĩ tũramaka mũno nĩ tondũ wa ciana citũ andũ aitũ arĩa akũrũ arĩa tokire gũkũ rĩu ũguo nĩ tuonete tũkumania na kuma cikaro ici nĩ tondũ wa kũhĩta ciana citũ na mĩrimũ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩganda ta gĩkĩ gĩgwakwo haha kũndũ gũkũ nĩ gũgũka ngi nyingĩ mũno
ona mbea no cihuka koguo nĩ tũrona tũrĩ ũgwati-inĩ mũnene mũno. Matongoretio nĩ Daniel Mwaura maugĩte itũra rĩrĩ nĩ rĩa ũikaro wa andũ no ĩndĩtiria ũrĩmi kana kũrĩithĩria mahiũ ũũ arĩ kũringana na mawatho ma mĩako itũra-inĩ rĩrĩ. Ndũngĩkena ũkĩte ũgekĩra mbeca ciaku ciothe waka mũciĩ wambagĩrie gũcaria kũndũ gwa gũthama na ndũra ĩyo nĩ investment ĩngĩ wambĩrĩria nĩ hathara ĩngĩ otoguo mũthuri ũngĩ kugĩte haha he estate ĩtagwo Ngoigwa gũkũ Thĩka na nĩ kumĩte andũ aingĩ mũno kuma Ngoigwa magoka gũkũ rĩu na imagine mũndũ waingatirwo Ngoigwa tondũ wa kwaga watho kana kũgĩa na mũgaro wa development ningĩ oke gũkũ ningĩ gũkũ akorwo no mathĩna maya mũndũ ũcio ona no one tarumĩte Ngai. Maabitha a gũthũrima marĩa matũrigicĩirie NEMA nĩ magiririo gũthũrima wagĩrĩru wa kĩaga gĩkĩ no ĩndĩ waki wakĩo no ũrathiĩ na mbere rĩu aikari makĩenda thirikari kũingĩrĩra na gũtuithania ngucanio iria cirĩ ho na tũgĩkinya gũthiĩ rĩera-inĩ mwonjoria ũyũ ndegũkoretwo aranĩria na ithuĩ. Thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ constitution ĩrĩa batarĩte kũrũmĩrĩrwo akorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araka nĩ kũrĩ watho ũrĩa batarĩte kũheo nĩgetha atuĩke wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo go ahead. Ũguo rĩ nĩ tũkũhoya andũ acio rĩ NEMA nĩ njũ nĩ mageretie na county mathiĩ na mbere tondũ mwaka ũyũ ndũrĩ na approval wakĩ tũtarĩ na approval na county nĩ ĩraheanĩte ĩtagwo atĩa notice ya kũrũgamia enforcement notice nĩ ĩraheanĩtwo na no gũthiĩ na mbere no kũrathiĩ na mbere andũ a NEMA nao nĩ marokĩte nao makagirio kinya kũingĩra koguo rĩ kũroneka nĩ mũndũ untouchable. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho thutha wa riboti ya Moses Ngige tũkomba tũikĩrie hanini no wega nyambe ndambũre mũndũ wĩtagwo Alicia Ng'ang'a ũrĩa ũratwĩrorera arĩ bũrũri-inĩ wa Oman oho Karanja Wachege arĩ kũrĩa mwena wa Thĩka kwa ihinda rĩrĩ tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ coho ndũgathiĩ kũraya. You know how the year just starts running? Then Easter comes and you realize what you really want. Time with them. Spend 3 nights at Mayan Luxury Resort with View Travel. Days become shared adventures, Easter egg hunts, and endless family moments. Here, children explore, parents reconnect, and memories last long after Easter. From 61,750 Kenyan shillings per adult sharing and 49,395 Kenyan shillings per child. This Easter, give them more than a getaway. Give them time together. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Moriega, jetagwo Peter Gichuki, Chairman, Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Lands, Top Care ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia.
kwamukira rwimbo rwita sikiza kuhinya *811 *496 hash ngai yakuhuthiria muturire na sikiza na inoro ni muci wa aini othe. Ni twacokereria tuthie na mbere na mohoro na wanaigua rugambiru ukamenya ni imwe kwa imwe nginyagia iharo-ini. Timu ya bururi ya arume ya mubira wa maguru nio Harambee Stars ni marahotirwo ni timu ya Estonia na bao 5-4 cia mikwanjo ya penalty hari ngucanio ya mbitika cia FIFA World Series iria irathakirwo ira hwaini kiharo-ini kia Amahoro bururi-ini wa Rwanda. Timu irakinyanĩire ikinya rĩrĩ rĩa gwetha mũhotani kuhitukira mikwanjo ino thutha wacio kuiganania hinya wa kufunga bao 1-1 thiini wa ndagika 90. Estonia niyo irari ya mbere kugia utongoria ndagika-ini ya 21 kibindi-ini kia mbere kuhitukira bao ya Tanel Tamik, no utongoria uyu urakanjwo ni mugwimi Ryan Wesley Ogam ndagika-ini ya 51 kibindi-ini gia keri, na timu ici irarekania mashati gutari na muhotani. Harambee Stars gucoka kwinora mbere ya gucemania na Grenada kiumia agiukite. Grenada hotirwo ni Rwanda na bao 4-1. Convert all of our chances. At the end of the day, it's penalty, you never know. So it's painful because we believe that we could have won very easily. But at the end of the day, it's 50-50, it's penalty. So yeah, we're going to see what we're going to do for the next game and so that we can be victorious. This is a team that faced Haaland. They played against Norway. They played against really good opposition. We only a small African country, East Africa, but yeah, we showed today that we're making progress in the right direction, and I think that's all that I want for my team, is that we make progression, and when 2027 comes, we'll be ready. The team will be ready for that. So. Kiama gia kuramata mubira wa maguru bururi-ini FKF riu kirenda athaki a rigi nene ya KPL mahimbirie kothi cia kunyabara irabu kuhitukira tabarira iri heanagwo ni kiama giki. FKF ikitie ritana riri hindi ya gutiruhwo kwa mathomo ma kunora makocha 30 matongoretio ni athaki a tene a Sofapaka, Titus Achesa na Nixon Monde. FKF yugite athaki aya mekirire mathomo maya ni meguteithiriria hari umathi wa tarada. Tunajaribu empower makoches wetu wapate knowledge. So ukiweza pata hii knowledge itatusaidia sana kufanya ball yetu develop kwa grassroots. Tumetoka hapa na a lot of information. Tumetoka hapa very different people. I think sidhani kama tunaona vitu venye tulikuwa tunaiona kabla bado tujasoma course. From the dynamic of player to coach, now vitu different sana. Apart from the coaching lessons, pia tumekuwa na life skills. Kenya ni irugulitie mubango wa guthaitira ugima mwega wa mwiri wa meciria wa athaki aria marinyitaga itemi mithako-ini ngurani. Mubango uyu ukirugamirirwo ni kambuni ya Momentum Sport Africa. Mubango uyu urarongoreria gutigirira ugima mwega wa mwiri na wa meciria wa athaki ni wagitirwo na aria mena moritu matiganite ni matangikirwo. The gap that we have seen in health protection, wealth protection, and long-term saving for our athletes is the reason we have thought it wise to start the Athlete Wellness Club. This is an activity that we have come here to think about the wellness of our sportsmen and women in our country. There are many times that we don't think beyond the whistle. There are many times we don't think beyond retirement. It's a great initiative that has come on board, and as athletes I think this is just a limelight of what the game of sports, basically all disciplines in sports. Na hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo mohoro maitu ma inoro hwaini. Ngatho cia mwanya muno kuria aria othe makorwo magitwirorera matongoretio ni mundu ugwitwo Wini wa Maestro Mitumba, Wageshi Rehab, John Durakamau, Joram Nguyo na Wangui wa Mwangi. Ngatho cia mwanya muno acio makirugamirira gikundi kinene makiria kia andu aria othe makorwo magitwirorera. Hau niho tugukorwo tugikirira agaturumo no ririkana cihanda thaa 3 ni tugukorwo tugicokereria haha na magi
mangi maigi maria tukuhaririirie guku kwa Inoro TV na ririkana no tugukorwo na John Blessed uria ni mutarani guku thini wa studio shitu na umuthi tugukorwo tukirora njira itiganite iria tufati gukorwo tukihuthira riria kwagia na ngahiha miciini itu na niguo gwitigirira ati ihiko ni ciarugama tucemani na ciehanda thaa 3 mutaurito ya njira ya Shiko ni Lizu Wangari na ni njitagwo Wambui wa Macharia.